Andũ matanyihĩire 2,000 kuma Ruiru nĩo mandĩkithĩtio register-inĩ njerũ ya andũ arĩa mabatie kũgunĩka na kĩgĩna kĩa o mweri na kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari nĩgetha kũrũgamĩrĩra arĩa mahatĩrĩrĩkĩte. Akĩaria mũcemanio-inĩ na gĩkundi gĩkĩ, mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara nĩorĩtie andũ magetĩkĩra kwĩyumĩragia kwĩyandĩkithia na mĩbango ya thirikari nĩgetha magateithĩkaga. Metĩkĩre kumĩra na to gũkũ Ruiru tu kũrĩa wewe weyandĩkithirie nĩ ũndũ wa mbeca cia andũ akũrũ, cia andũ arĩa mena mawathe na cia andũ arĩa matarĩ na aciari. Maũndũ mau nĩ makinyanĩire, nĩ hĩndĩ andũ maraingĩrio register-inĩ nĩgetha maingĩre bengi-inĩ nĩgetha makorwo makĩheo mbeca cio. Koguo harĩa ũrĩ we umĩre, na rĩrĩa thirikari yetana nĩ ũndũ wa maũndũ makoniĩ ũthii wa na mbere wa thirikari ũkaumĩraga. Nao akũrũ arĩa matanyĩtwo kũgunĩka na mũbango ũyũ rita rĩa mbere makĩũria ambunge bunge-inĩ ya bũrũri gũcirĩra ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩbatie kuongererwo kuma harĩ ciringi 2,000 amu mahũthĩro na mabataro mao nĩ makĩria ya mbeca icio o mweri. Mbeca ici kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana, indo ciĩna goro mũno, ona 2,000 itingĩigana na mũndũ mũkũrũ tũindo tuothe tũrĩa angĩbatara nĩ tũngĩmũhoya ta andũ akũrũ, korwo mwatuongerera mbeca icio na ikinye narĩ 5,000. Twakena mũno nĩ gũtwandĩka na mbeca icio tũhe mũgĩtuongeretwo nĩ tũkĩye wega. Tena hizi pesa zinakaa, unakaa mpaka unashindwa, uliwachia maitima, sasa unashindwa. Sasa hizi pesa na zimekaa sana na tutafadhaji zikuja haraka. Ino ni ceceni ya Inooro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.